January Chronicles. January Chronicles. Mudo imeta na safasi gesagire. Agesikia friji re. Tawe. Tanie. Zilisa jana. Kana sadi. Neho tuindo tule mundu umite na tuo muci ukiuma ugicokereria kuma thigũkũ ri turengagira haha tukugambagia rwero thikũ ici rĩu 13 14 15 cia thi muno hau niho irengagira mundu athiĩte agathĩnjĩrwo ngũkũ gĩcagi uko kimeikia freezer Ilisa sasa kama umebakisha ni kindogo sana iyo tigetie renge ciero igĩrĩ nĩ ire arĩ mwe na menye gĩcagi ũthĩnjĩrwo ngũkũ nyingĩ mũno ri nĩ igĩrĩ ino thĩnjĩirwo ngũkũ igĩrĩ rĩ he kaũndũ hana mũciĩ he kaũndũ hana we thĩnjĩirwo ngũkũ igĩrĩ ona mamu wanyu nĩ ũkoraga rĩrĩ tondũ enda kũrehe haro mũciĩ rĩ nĩiguaga wamũria atĩrĩrĩ mami na karĩkĩ pirisira aragĩkua ngũkũ igĩrĩ mamu wanyu akwĩra atĩrĩrĩ ici atũmĩte mbeca igĩrwo ukamenya silent corruption atũmĩte mbeca igĩrwo njogo icio ona iguaga iga atĩrĩrĩ gathaia oi na mũgĩcagũra njogo ngũkũ rĩ mũtikahutie njogo icio igĩrĩ ci hau ici kĩaga kĩrĩkũ kĩu kĩa mbere ai nĩkĩ na nĩcio ironeka cina nyama icio mwarĩ wa nyũkwa atũmĩte mbeca agũrĩrwo rĩu thaa ici rĩ indo icio nĩ gũthira irathira mũndũ wambatĩte rĩngĩ akambata na ndũma gũikũrũka rĩu gũikũrũka na ndũma ũkiuma gĩcagi nĩ cikĩtie mĩau ndũma nĩ thiru ngwacĩ zimeisa rĩngĩ he kwanyu rĩngĩ nĩkwarugĩtwo mũkimo kana rĩngĩ no menya rĩu mwaikaikaraga Ndithemba rĩ mũtanainũka rĩ nĩkũhagĩragwo rĩngĩ gatheri rĩngĩ ũkĩheo serious ukiuga atĩ ũkuue gĩtheri gĩa kuma rũgongo taste yakĩo nĩ unique nĩ gĩa kũrugwo na ngũ nĩ gĩthiru no menya rĩ different ya gatheri ga kũrugwo na nyũngũ na kũrugwo ĩno mĩtaga atĩ nĩgetha kĩhiũhange kĩhĩange na ihenya kuna hii kitu niliona kwa mahoteli gani hiyo pressure cooker gĩtheri gĩa kũrugwo na ngũ na nyũngũ rĩ itingĩhanana gĩa pressure cooker mwana Jesũ nĩ gĩthiru twaru wenjeirwo wokire ũrangĩte gakonia occupy nĩ ũguo kana kĩrĩa kana ici ciana gũkũ kuma na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Embu neno kana kuma Meru mabathi ma meho maraihu Ken Silva Meisa nĩ thiru mwana wa Jesũ rũga no menyaga rĩrĩ nĩ waikĩra Januari nĩ bega gũthiĩte ũkarora friji ũgakora ũgathiĩ thito ĩrĩa wĩigaga waru ũgakora rukiro kĩrĩa ũkoragwo ũtigĩtwo nakĩo nokorwo rĩngĩ nĩ wakuĩte marigũ maingĩ na nĩ mambia gũtuta nĩ marerua manjia kwĩrua na rĩrĩa kũruga na gũtikĩrĩ gĩcama ũru ta irigũ rĩa kũruga rĩruĩte wĩna mũtore wĩna nyoro mũno marigũ marĩa maruagwo na nĩ rĩambia kwĩrua ũkamenya rĩu sasa umeingia Januari rasmi kĩrũ kĩrĩa mũndũ angĩkorwo atigĩtie kĩingĩ rĩ na ti kũrĩa nĩ kwaga ũragĩte mahinda ma kũrĩa rĩ nĩ kĩgwa na gũkũ mĩthia-inĩ nĩ kĩũmũ na hau thĩiniĩ rĩ nĩ gĩcenjetie kara gĩgatunĩha andĩmenya nĩ kĩigua cia rũgongo rĩ kĩrũgongo gĩtunĩhaga gĩakinya taũni anga nĩ ũndũ wa rĩera na kũigua bũrũ-inĩ rĩ no menya gĩcagi gĩtinagio kĩrĩtwo nĩ gĩcenjagia kara gĩkagĩa karendi hau thĩiniĩ ici nocio ũngĩkorwo ũtigĩtie tondũ angĩkorwo wakuĩte passion rũgongo rĩ ona ũmĩigĩte burinji rĩ he kaũndũ ĩcokanagĩrĩra ĩkanyitana ĩkahana gakuo kaingĩ nekoma ĩgacoka ĩkanyihia juici thĩinĩ juici ĩkanyiha ona wakatumũra ũgĩkarutanio ũrĩ no oire kahiũ renge ũrĩa mbegũ theri gatirĩ juici hata hako ni kuisa kabisa
Sasa hapo ndio Januari inaingia south. Yes. Tumianga wakuite. Umebakisha kidogo sana. Mianga umebakisha kidogo no menya mwangari. No ukorwa wikiria fridge utherukitie. To naguo ngiwiga furori. He kaundu umaga no utwarire githii uthio ta mbembe. Tiga kasirio. Mwanga no ikirie fridge utherukitie. Uiga furo umaga ta ihiga. No mwanga ona ndiga gwaribu matinda magithi kugura coka niki. Mwanga ukiuma kana coka. Ngikiandika na guo. Mwanga no wandike na guo. Tacoka. Rura iciri. Andu a Januari ri. Ni hindi andu ara magirite tuindo gicagire. Ni hindi maramenya Januari rasmi. Uri etarie na guku tauni-ini. Oro expect. Tieni ona gokuite gastoko kahore. Ukona riu we Januari nayo. Ni wora no nayo. Na no amenye kona thiku 48. Umuthi mweri ni 13. Ni 13. Tutigeti ingi 38. Tutigeti ingi 45. Ono ya tutigeti ingi 35. Ono 48. Koguo gastoko karia gothe mundu okite nako kuma rugongo. Kuisha sasa. Kasha rusha mieo. Kasha fariki. Na nuona haria waruteirwo nawe nonire watigire wahata ciothe. Ndungihura thimu unengerwo. Ndungihura thimu ati utumanirwo. Ni ugukorwo nae ni ukuigua thoni. Ni uguconoka. Na ndwicoka rugongo maita meri. Tondu menyo na gucoka rugongo ni urabatara nawe riri ona gitunywo mwana ndaigagerio ki mungu na batara ni wabatana ka shopping ke kana getha mamu anyu evi matha awe advantage ya rugongo ri mamu anyu ni ahura thimo waturu fena we kuo we karigo kangeruguo rugongo ni makuana gatha etere wone ndo maikaraga apartment ujire nyumba ujire buroti yo ukuigwe rugitwo sabasi baigana ni Januari ukuigwa muruke wa nyama maita maigana ya ako ka shopping uri bemba ruthe icio niguo mundu ahuragira mwe thimu ugakorwo ni namuhurangira kaingi wigwe kana ikuhutio ni roho mami tutie na oru no muhoreire baba ario ha muthe kimugeiri utie na kauru guko no riua riu wetegira mwanyu gwe kana ikuhutia igwe akuria atiriri irigo riria mwari nario ni mwani nire ngutumanire tene ana mwanyu akohita na miario ona we kore negeite goko negeite tanadu moi kawi gatiriri ndaguo dai na oru iki onda konda comoka na hogu hawa turufenai gukia atumia hotere twa marigo na mai mwaki ongororirie kira kindu me akuhura stopper agakuhura stopper ukamenya ku matigire mwata ku ikombe riake riothe aiguaga mami yana oru uri okuo ani na kauru ni ndakiumira wira muthea hana atia tai na oru ario haha no kameme athikiriirie tukihona ruti na kauru no guku no riwa gwakana we mwanyu mwira ati na ndiriuma na kauru ngwitukiire hanyi na irimo ndikirore kana ni atigitie iwaru igiri ndugire thoguo kamukimo una atumia anyu makiongororirie ciothe rugongo Januari ni makuana gatha guku guku wewe hiyo stoko imeisha ni hende Januari egwetereirio welcome to January welcome irakwira come baby come the home of heroes welcome to January musi wotu ginotana ni Januari gastoko kaundo kayanio ni mundu na ndakwira ko he mundu utigetie thaisi ona buroti ro ikara kana apartment no agatigetie kigwa kia mukuna
na irigo ria kuruga na nĩ rĩru. Kathia karora kauga ui kai twacitengeria atia twaitengeria ici menya rĩngĩ okĩte na gĩkũnia nuthu ici nĩ mwateng'eragia ahingũra burinji ũguo agakora ng'etheirio tu nĩ minji kamande atherũkĩtie aina rĩngĩ kamande endaga akaruganĩrie na ndũma arora ndũma agakora ĩmũkũrĩire ritho ĩtigarĩte ĩmwe akarigwo yo nekũgaĩka atĩa agaikũrũka kĩanda rĩngĩ korwo nĩ marĩ ma nyanya nĩ akuĩte tigarĩte igĩrĩ saici meca gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kwanja wakuĩte nginya kwanyu kĩkĩ kĩa mĩtĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũthondeka thubu mahuti nĩ mahohire na gĩtũngũrũ kĩa mĩtĩ themo kĩraikara rĩ kĩambagia kũhoha na mahuti gĩgacoka yoka gĩikũrũkĩte nginya mũkori-inĩ rũgĩtinangia rĩ ndũngĩgĩtinangia smooth no ire kahiũ karĩa mũkoragwo nako na wĩigĩrĩre karũbaũ ga chopping board ũkĩgambia tua kĩomire ũrarigwo gwĩka atĩa ndwĩhũra thimũ mũciĩ ndwĩcoka thigũkũ maita merĩ wanjagia kuga ũrĩa thirikari ĩtũhinyĩrĩirie wambie kũblame thirikari na nĩwaraninire indo cia mũgũnda na ihenya namenya mũndũ ũkĩte na indo cia mũgũnda kuma gĩcagĩ-rĩ ndona thirikari ĩna mahĩtia nĩ igathirĩra kambia kuga neo waigua mũndũ ahũra ona taima buroti nĩ ũkĩingĩra ũkaigua mũndũ wa buroti yanyu ahũra kanua kana ũkahũra kaigua mama ndio hii serikali inatupeleka vibaya sana kitu nangojea tu Mungu kambia mangori maku atiriri wacha hiyo uchaguzi ifike tuitoe kumi na ĩmwe na bota wani